akinengerwo gite gya kiria ago kwa education agero kwa education ri ndakuvuta minister anene akunio maigire herio aria mariko ndakuvuta minister ino hega undu by the way aria ndaigua twi hamwe by the way maundu ma tukoretwo tukiaria ma gicigo kia Mount Kenya ndaigua twi level emwe ya kugatiriri ate thogo eno thiine wa Mount Kenya ri ti a mwananchi wa kawaida asa is not yes ndi thogo ya leadership area thiine wa Mount Kenya atongoria a Mount Kenya ndaiga koguo na kwe mundu turathikiriria ground na tukaigua tari the same yes thogo eyo iria ikuo ti a mundu wa Gicugu na mundu wa Kiambu asa ti a mundu wa Nyeri na mundu wa Murang'a ti a mundu wa Murang'a na mundu wa Nyandarua hapana ni acio twacagurire na nio moe kiria marorania they know yes ni moe kiria marorania wanajua riu koguo ona ndinga munyita mbaru ngaigatire matie gutuingiri mareke ithui oguo tuthiete na mbere ndiraiguire ni ku finish Kumaro na tondu Kumaro ndikire haraihu ri mareke tukore na thayu ithe oikarete gota ta mundu ri opinetwo dauni etereire ri ruo ohare okorwo gutiri undu ungi kana tukigayanwo eki undu kia muthemba ucio yes but that one I totally agree I totally agree yes na riu hinda muthenya wa ira ri umenye kindu gitagwo finance bill akana kindu gitagwo budget ndirathomirwo na budget ino igithomwo umenye atiriri guoko kuria kunene kwayo ri ni finance bill yes o iria riu turaiga atiri niwe gutuhihinya riu koguo ko ni hinda ria kwaria ri this is the time yes in fact okohe mundu raiga ati narathikiriria ground ri na ni araria kiria ground irauga ri ati ground ni araeko thauti ya ground riu ona na tutige mundu atiga utinda agituhenia ati na kuria taugo ndaigua maitu wa Murang'ati ati ne guthie kwaria na president hati horo akwaria na president tia ngoroga na ku ground ukahenia ndo tiraria na president maundu mothe riu me bunge ne bunge president uti ndwangika president riu arokira yes ne bunge andu macemanie riu bunge yes metikire na kanua kana ni atiriri ati ni ma finance bill ina vipengere imwe irahinyiriria ki muingi irahinyiriria muingi na to mugate asa ko mundu no mugate tuhinyiririkete ithuothe ona mwena wa Njohi ni turaiguira matira igoti kuringana na uria mahoyaga tene utire mundu tari muhinyiririku utire mundu tigitwo na thutha yes utire mundu tigitwo na thutha oka ni maundu ma airtime kana transaction ciaku yes ciaku mavengi kana uria tutumanagira mbia turi ahutie throughout kana uhoro wa gukomba mbia na bengi-ini turi ahutie yes koguo ni hinda ria mundu uraria kiria ground iraria ri ni mundu wa kuga atiriri finance bill is not good and healthy yes for Kenyans na tiaugire na guku kamera-ini ati nigetha igekirwo headline-ini ya ngathiti aca ni athie bunge riu mundu ni athie bunge akawira ku yes ona ara mataragia hinda rini ria kwaria maciwa witu yes wajinu waku agwito ko Kiambu edi Kiambu kiro ira handu ha Njomo Judi yes maciwa witu etekere ri gutumura kanua ndari igwika ngeria maundu ma national riu ni hindi yes mwana kionge tuturite nake haria Ruiru turanywa thubu wa ngamira nake andu ajuja makimugwira tha makimuhe giti ndari igwika maundu ma national wa kiaria etagwo atia Koimburi ne waiga utakire MP ya kajuja we nwe waiga we Ewe hinda riao metekere gutumbura kanua mundu eke atia arie atwira ri musimamo wake when it comes now to finance bill yes kawaji kudire igwa tetara wira ndire ndamenya kana ni propaganda kana ni gwara wire ndiramenya ni twetereire uria wa gwitu ri kuria gwitu Gatundu ri
sa no thiri Saudi ri ucio thietereire igio munene na maundu mangĩ manene me mbere yake reke tombe tumukirire uguo no akona ndathomete nyamu iyo tondu wa maundu maria mamukorete uyu ungi nake anothire ndimuiguite nethikire kuga wanothio na kona mbara tondu wambe umenye atiriri mundu ucio akoragwo githagwo kidete agwe kidete ronireja kidete tari mundu angĩinamirĩra ucio akĩgwa kũinamirĩra mundu nari kĩũria ũrainamirĩire indo ciake agaire gatundu akĩmaheaga ngiri kĩgwa maheaga merĩ kanjaga nake agoka arũrĩtie na ngiri ithe nũkuona terukuona mundu uragwa na ndege na kĩgwa raingĩra kũu na probox uraiga na kwanza ndathire na euphoria ndathire na rũhuho aca erũgamirie kwĩrũgamia rĩu nĩarũgame na ithuĩ rĩu rĩrĩ tũrakũbatara bũrũri witũ rĩrĩ tũkũbataire mũno ihinda rĩrĩ tuonde ũrĩa ũgwĩka when it comes now to the finance bill na arĩa angĩ rĩu magĩtũkuhĩrĩirie tondũ tũkĩrĩ nao agũkũ central tũthiĩte ũguo nginya kũrĩa kwanyu ndimenyaga kĩrĩa mwekirwo he mũndũ orĩtio kĩũria gĩa thitima kũrĩa senate kana akorwo arũgamĩrĩire nyamũ ĩyo akĩũrio nĩkĩ thitima nginya hĩndĩ ĩrĩa kurĩte piũ no ciũraga akiuga ona thĩna ũrĩa gĩtũmaga thitima ti kũũra nĩ goro akiuga ona thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho mũnene rĩ ona no cigwe thogora no ũgwe no mũrĩre ũrĩa ciũraga rĩ ndũngĩreka thigitokĩrĩ ũcio cokio thĩ thogora ũcio cokio thĩ rĩu this is the time kumenya tũrarĩkana mũndũ wa gũkũ ground nĩ mũũgĩ rĩu tiga gũtinda ũgĩũka gwĩta mũcemanio gũtũhenia thiĩ teke tũiguage mbere tũrĩiguaga mohoro-inĩ tũguo ndakwĩra maitũ wa kũrĩa kaũntĩ ya Mũrang'a amera gũthiĩ kwaria na Ruto na niĩ ndakĩra ndaiga na ngoro henio ibiũ nĩmo au hatirĩ handũ president arokĩra acio me mbunge nĩo ona president gũthikĩrĩria arathikĩria kĩrĩa marauga makonanĩre mbunge mathiĩ makonanĩre mbunge nyamũ ĩkwo ukarabati rĩngĩ werũ vipengere iria itarĩ njega ciũke cirorwo na gũkinya nĩ voting gwoka handũ hana ũhoro wĩgiĩ close ina tũkamenya nĩ wa vote mwena ũrĩkũ wega finance bill wega ũkoragwo ya mwaka ũmwe tu mwaka ũmwe wathire gatuĩka na land voting tarĩu onakorwo ĩno ĩrarĩho ko ĩno ĩrarĩho kana ĩno rĩu tũrahũthĩra rĩ rĩti ya 2023 2024 ĩno ĩyo tũrahũthĩra rĩu thaa ici korona ndĩ ũndũ mũnene rekirwo rĩ gũtingĩrĩ na kĩrĩro kĩu kĩnene tondũ nĩ twĩkĩte atĩa nĩtũmenyerete tũmenyerete no rĩu rĩ nĩ maracokire maroka rĩu ningĩ na cumbĩ na kabiribiri o tũronda igũrũ maraigĩrĩra hau rĩu tũkiuge mũndũ ũrĩa ũraria ũhoro wa mwananchi wa kawaida rĩ nĩ mũndũ ũrĩa rĩu ũgwĩtĩkĩra kuga the finance bill ĩna gathĩna na to thĩna ndĩra resonate na wendi wa mũingĩ ground if at all ona mũndũ gwĩtwo let's say atongoria aitũ ĩtondũ nĩ megũkĩaria mũno nĩ mauge na metĩkĩre kwaria na mũgambo mũnene mauge finance bill 2024 ina problem harĩ mũingĩ wa kawaida tondũ ndĩrĩ mũndũ wĩtahutĩtie tarĩu okorwo nĩ mũndũ wĩna let's take for example mũndũ wĩna thimũ tarĩu ona mũkorwo no ũcemanie na mũndũ agũtarĩre mbeca iria ciothe ũhũthĩrĩte na thimũ na nĩ charges na nĩ charges peke yake no okorwo nĩ ciganĩte
wigurire kamugunda haria hetagwo Thika Greens. Yes, charges iria tiate iria ndiratumira mundu ni charges iria cirengagwo ni taru ndagutumira ingi taru menye Safaricom ingi gutumira ciringi 1000 ri he mbeca iria ikurengaga we cia gutuma no menye riu he icio ya kurenga ri thirikari nawe ukoragwo hau murango-ini na njora yetereire arite ruhi ati wa murenga ciringi 30 aya rehe 20% ya icio ya 30 icio ukoragwo hau riu ndingikuria tukurora no mundu gwitwo Zack. Yes, nä njiguire guo uria kuri. Yes, andu nä metikire gutiga kuhenio. Let's talk the truth. Yes, gutire na disharmony thiini wa Mount Kenya. Aca gutire na disunity thiini wa Mount Kenya. Aca kiria kiho ni thogothogo gatagati ka atongoria a gicigo kia Mount Kenya. Yes. Aya